Kuma mwaka wa 1985 uyu niguo mwaka wa mbere gukorwo utari na arutwo mandikithitio gwika kigeranio gia KCPE thutha wa kuyukio kwa mutaratara mweru wa githomo wa CBC na rungu rwa mutaratara uyu arutwo a grade ya gatandatu nio marahariririo gwika kigeranio gia KPSEA. Umuthi watinda ari muthenya wa mihango mama Mehariria ma igeranio ici magithie na mbere ya muthi wa mwambiririo kiumia giukite riri igeranio ici ikambiriria na gutirihwo muthi wa gatatu. Thukuru-ini wa muthingi wa Kerogoya Municipality kaunti-ini ya Kirinyaga Mehariria mekuhanaga ta o murutani munene thukuru-ini uyu Solomon Munene akiuga gutiri undu ono mwe ungihinga mihango ya igeranio ici. Twarikire syllabasi o tene muno na tukatuka revision koguo na tani murutito ira mwega na tuge gutiri na thina no mwe atani ni ready achere ni ready na tukuiga ni wega na tuna very high expectations wisha icio nitarudishia na cia the third cohort. Arutani ni matariria ati makoretwo magikirira muno kuhariria arutwo aya na to undu tu wa igeranio ici indi ni maharirikite kuigana kuingira thini wa kirathi kiria kiri mbere yao. Ciana ni itiri na pressure, itiri na stress, ni relaxed na kirio kiu tikia placement rather ni kia evaluation exam. Maundu mekuhanaga ota o thukuru-ini wa Alba mwena wa Kutus murutani munene thukuru-ini uyu Alfred Nyaga akiuga ni meharirie ni undu wa igeranio ici. Mwaka muthiru kwari na challenges ni undu wa ta syllabus ne yumite njerere muno ona arutani matiathiete turaini ni wega gutiamenyekaga raini wega no mwaka uyu preparedness ni njega tondu tukoretwo na arutani makwigana syllabus ne yumire tene koguo syllabus ne tureketie on time. Kaunti-ini ya Nairobi thukuru nyingi cirekereirie mehariria kiroko tene ari hamwe na thukuru wa Lampros uria urahuthika ta ceceni ya igeranio kuri thukuru ingi mugwanja. Ni jukumu ya kila invigilator kuangalia makaratasi ya wanafunzi wake, watahiniwa wake, kisha akishamalizia anachukua anapelekea kwa the host center manager ambaye atakuwa na majukumu ya kupeleka kwa supervisor, kisha supervisor naye anapeleka kwa sub county director. Ukiringithania na igeranio cia KCPE murutani munene thukuru-ini uyu Bernard Mutua ni atariirie utiganu wa namba ya igeranio na mathaa mari igeranio cia KPSEA irithiaga na mbere. Mtihani wa darasa la 8 tulikuwa tunafanya mpaka hadhuri kitu saa 9 ilhali mtihani wa KPSEA tunaufanya wote masaa ya asubuhi kwa sababu hakuna insha, hakuna lugha ya English kwa composition hatuna pia. Thukuru-ini wa Vision of Hope kaunti-ini ya Mombasa gutiuma notiganu ona kuhanoro uguo murutani munene thukuru-ini uyu akiuga wagagu uria mari naguo ni wakana arutwo aria othe mandikithitio ni magekinya gwika igeranio ici. Wanafunzi wangu wako tayari kufanya mtihani na come on Monday I'm very sure they are going to do very well. Naamini nitaweza kupasi mtihani huu na matarajio mengi kwa maana walimu wetu wameweza kutufunza vyema katika mtihani huu. Mwaka uyu arutwo milioni 1.3 nio mandikithitio gwika igeranio ici. Thirikari ikiuga gitiri wa arutwo othe ni ugacirithitio ona kuhanoro uguo rita riri kanju ya igeranio ni tafanitie mogaruruku ngurani ari hamwe na kweherio kwa maafitha au gitiri ceceni-ini ciothe cia igeranio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadĩrwa.